na ndire mukenu na nikwenda kugweta kaundu gaka in whatever angle ukwenda kunyita nako no nyende kumukania leki tutigage kwaririra andu aria makomete leki twiciregie uhoro wa ithuĩ twĩ muoyo ndire mukenu ni story ici muraikaria guku mitandao-ini na tonginya cingenie kana ikenie mundu ungi but sometimes nitubatie kwe behave sometimes nitubatie gwiciria na sometimes nitubatie kuhe andu ihinda ria kuhuruka no hindi turarikirie mathiko ma Betty Bayo na rungano iria ci mitandao-ini o mundu wothe aingira araria uhoro wa Shiro wa GB na karia uhoro wa ciage no ria Shiro aregire kurutwo thakame no ria Betty Bayo akuire nundu wa kwaga 200,000 we mwega ri warutite cigana we mwega ri hirira Betty ari muoyo ri wamuteithirie naki twira undu umwe wana muteithia naguo ari muoyo kana ari mukuo tigai na Shiro wa GB na ni murahitia gutiri kindu kiuru ta mundu athondeke brand yake Shiro murenda kugwithia ministry yake na ni uru muno gutiri kindu kiuru ta andu aria mararaga matari toro magiciria uria mekonina aria angi thino ndituragwo no tukamiuma but kihoto kiunaga utamugwete mugeta ni mugete ka utamugetwa no riri nitukwaria ma nigetha mugerie gutunyita Shiro wa GB ajiririe kuraihu muno na mokite na Betty Bayo maria unini-ini wao maria iritu anini makianjiriria ministry no ya music ginya haha makinyete ona haha mwathani arahurukiirie Betty Bayo andu acio maturite maria arata na ndiri ndaigua mundu ramaingirira ona riu gikuini ni hindi muonete kanua ga kwaria no nyende kuga undu umwe no ngorwo hiringi ndiariho na no ukorwo tariho batireke itutiarage andu na reke itutigage kwaragirira andu reke itutige guthukagia uhoro wa andu nigetha tumagwithie na tutiramagwithia tuikare hau mari no kanua kaingi na maundu maingi matari na njira na ona maundu mau mothe uracia ti ati he nondu maraguteithia ti kurihwo urarihwo gutiri kindu urateithika nakio no ni urenda gukena Shiro wa GB ungihota kumuruta iguru o muharurukie thi no muhake ndoro no muhake ndaka kindly leke tutigane na Shiro wa GB either ni aregire kurutwo thakame ni yake ti yaku either ni arutirwo thakame ni yake ti yaku na tondu we ndwetirio thakame na ndwetirio mbeca na gutiri kindu wetirio ona ndwikaine we no kanua kaingi leke tutige na story icio leke tutige na story leke tureke Betty Bayo ahuruke wega na tuhe family yake gitio leke tureke andu acio maombolece mwana ucio wao tondu mario naruo matiri marahona leo uri mundu ndari arahona no mitandao-ini sometimes ona ni nyonaga ta I don't even know what the kind of people we are tarudiro nini kana ka Betty Bayo igapostite kindu TikTok gagitangatha mukawa kundu karathithiria daga mukawa koina amiriti koina kundu karathi ya mukawa gutangatha swimming pool na gakiraga andu moke merutire gwithambira ni ndirathomire komenti ni ndiramaka ndaigua kurira mwana ucio ni ararumirwo muno ni andu akiragwo ne mugima akiragwo kana uroragire mamu wao akiragwo maundu maingi ni ndirathomire komenti ndarigwo kai tukoragwo na nyamu bururi uyu kai o mundu wathire ko ati mwana ucio ni agwikira kaundu to ne wona ni mukenu tondu ne wona mwana ucio ni muchangamuku lewe urenda kuruma mwana ucio nigetha omudemote mwana ucio enyarare na nigetha omuigiria ndoro-ine cianyu shame on you shame it is a shame ati muraruma mwana ucio mitandao-ini ginya mukiugaga atiri we thio kahike riwiki atia na warora profile cia andu aria manaria maundu mau ni andu agima but their mindset ciao ihana cia nyamu cia thi leke inde mwire tigai kuhana ngui iri cokagira matahiko macio please
tiganai na mwana ucio na mutige na family yo na mutige na Shiro wa GP. Mind your own business. Wewe na nyukwa wakuire, we na thoguo wakuire, we na shoguo wakuire, we na brother yaku wakuire, ona nietaguo, we andu acio anyu makuire ri. How did you help them? Wa mateithiria atia matigakue. Twire. Tondu we na andu anyu makuite ri, wa mateithiria atia wari kumagikua. Waregire gwitwo niki ukio mateithie matana kua. Gikuo ni maundu ma Ngai na ni Ngai utumaga maundu mau makinyanire. Na wakua ni wakua. Tugithie ndi tugatura ona ithu tutigatura. But kindly I beg you in the name of God. Lekei to respect, let us respect the dead. Lekei to respect yale makomete na wale ame muoyo, lekei to mahema huwa mawale ame muoyo. Tigana na ina Shiro wa GB. Tigai kuhaka Shiro geko. Tigai gwika neana ruta wira mwega na mundu ucio na ni ateithitie mwale wa nyina otoria nake ana muteithia na tutire tuigwa complain. Riu inyu guku no mehe thibitari he murata uhurire thimu he mundu njirire he mundu ekire we tondu andu anyu ni makuite ri wa mateithirie atia makuire niki na wakirio kuo waregire gwitwo niki umateithie gikuo niki a Ngai na tutige kublamana na tutige gushuhora na iguru na tutige mitugo yo twinayo mitugo etari mwega. The discussion ina tofati ukorwo na ti ya Shiro wa GB. Shiro wa GB is a very clean woman. Why do you want to taint him? I mean to taint her name. Na daros yaku. Na o demonism waku. Kindly let us respect all people regardless ya maundu maria mareka. Reke itomatie na tutie andu othe. Discussion ira tofati ukorwo tukiaria haha ri ni ya ng'ang'a wa Kabari. Tondu yo niyo ndirenda guka nayo rucio na ni gwetha muthuri ucio witagwo ng'ang'a wa Kabari. I just want to have a very honest discussion. Tondu muraugire gutire Ngai. Ndioi muraugire kanitha gutire Ngai. Muroiga ti Ngai mwatigire ni kanitha. No nyende kuria kiuria kiroririo ni Isaia. Tondu kanitha gutire Ngai ri. Ti kanitha gutari Ngai. Niwe otari na Ngai. It is you otari na Ngai. Na kuuroiga ng'ang'a wa Kabari ni wathiete gwetha Ngai kanitha-ini no kiuma kuu ndwamuonire ri ndiui wari kanitha eriku na ndiui wa mwethaga atia. No Ngai nionekaga angiethwo haria hagirire na umenye njira cia Ngai ni iriku no mwethe na njira iria yagirire. Ngai nionekaga. Kanitha ni kuri Ngai. Nyumba ya Ngai ni ri Ngai. Kanitha-ini ni kuri Ngai. Otoranye mundu wetagwo Isaia araugire anjiririe kanitha-ini amenyeire Ngai kanitha-ini ona ni noguo nguga kanitha ni kuri Ngai. No riri we niwe otari na Ngai. No nyende kuga atiriri ningeka video rucio na ningwenda gwetha ng'ang'a wa Kabari. I just want us to have a very honest discussion, an open discussion. We agree tondu kanitha mauga gutire Ngai na muiga tume kanitha ri muiga tume kanitha tuthie ku tuonie ikuria murenda tuthie. But you cannot keep on telling us tume kanitha ni kwa maheni gutire Ngai no nduratuonia kuria tuguthie. Anyway, kai tuhe Shiro gitio. Rekei tuhe aini gitio. Rekei tuhe kira mundu wothe gitio na tutige guthiaga mbirira-ini guthikuria maundu maratara tuteithia. Njitagwo Pastor Kim.